wanapojiunga nasi. Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo rũgendo rũraya rwa BBI rwanjĩrĩirie. President Uhuru Kenyatta, mũtongoria wa ODM hamwe na ateti angĩ makĩrugũria mũtaratara wa kwanjia ũngania wa irore milioni 1 iria cigwĩtĩkĩria ndereti ĩno gũthiĩ matũũra-inĩ. Ona gũtuĩka kũrĩ mararegana na mamwe ma mendekithia ma BBI, President augĩte gatiba ĩikaraga ĩgĩcenjagia o ũrĩa matukũ maracenjia, ũguo ti rita rĩa mũico gatiba ĩgũcenjio bũrũri-inĩ. Augĩte thayũ ũrĩa ũkoretwo kuo kuma mwaka wa 2018 ti ũndũ wa kuoyo na njĩra hũthũ, na arĩa mangĩmenya bata wa thayũ ũyũ nĩ arĩa manakorwo matarĩ naguo. I can tell you honestly as your president who consumes first-hand information from a multitude of sources, if there had been no handshake, this country would have been brought to its knees. We have trekked through the difficult days of hatred and division. We have gone through the wilderness of anger and marginalization. We can see the promised land ahead. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ, President Uhuru Kenyatta akiuga nĩ atiganĩirie mĩtambo ĩmwe ya ũkinyanĩria kumana na rũmena rũrĩa rũhunjagio kuo. Hata Twitter mnaona na hiyo, mimi niliondoka huko. Ngaona hii kitu ni bure, ni matusi tu, hakuna kitu kingine inaendelea hapa. Right? Unakaa hapo unasoma hulali, nini wanasema nini? Huyu sasa wewe unapiga simu, unaona vile huyu mtu amenituka. Afadhali nilale bana. Niongee. No tondũ mũtaratara ũyũ ũratabanio rĩrĩ bũrũri ũrarũa na COVID-19, no nginya mawatho mothe marĩa mahagĩkĩtwo marũmĩrĩrwo nĩguo tũtigakinyũkie ikinya rĩmwe mbere na merĩ thutha. Let us make it clear during this process of collecting of signatures that all public health guidelines will be adhered to by all Kenyans, by all leaders, irrespective of anyone's social status. Irore iria ironganio milioni 1 no nginya iheanwo nĩ andũ meyandĩkithĩtie ta aikia a kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2017, igũcoka ithuthurio nĩ commission ya ithurano na mĩhaka IEBC, na angĩkorwo ciothe nĩ njega, mendekithia maya megũcoka mathiĩ mbunge-inĩ cia kaunti kwarĩrĩrio makĩria. Nĩguo ihĩtũke haha, no nginya inyitwo mbaru nĩ makĩria mbunge cia kaunti 24. Ndereti ĩno ĩgũcoka ĩthiĩ mbunge-inĩ nene ya bũrũri, yarĩrĩrio na kũhĩtũkio, nĩ ĩcoke ĩrore mbunge-inĩ ya Senate kũrĩa ona kuo ĩkwarĩrĩrio rĩngĩ na kũhĩtũkio. Thutha ũcio, commission ya IEBC ĩgathondeka ciũria iria mũingĩ ũkorio kura-inĩ ya mawoni, na commission ĩno nĩ ĩkarũgamĩrĩra kura ĩno ya mawoni. Ũguo nĩ kuuga mũtaratara ũyũ wothe waya kũnina makĩria ya mĩeri 6 mbere ya ũikĩtie kura kũhĩtũkia kana kũhagũra ndereti ĩno ya BBI. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.